Agutire mundu unge boda 87 uthiru ageithike muno ne ngeithi cia tumone mundu ugwitwa Chano riu ri ndire tuthie mwena uria wi mwega uhoro waku mwega muno wi kuraihu na microphone ndini kikurathi ni uranjigua aya witagwo atia Mary Wanjiru kuma ku ke Murang'a kuma Murang'a alright twina Mary Wanjiru haha Mary Wanjiru aretha kana gake kana getagwo atia Jane Wairimu Kamurembo uguo niguo kwaikaine okay korire 31st 2016 haha 31st mweri wa igana December andu makirugia mwaka tuthie 2017 2016 haria moya atege gwitwo Jane Wairimu Kamurembo gaciaritwo 2013 mwana ucio wakwa ni uri na njira ikiriga warutaga wira tauni niguo njiria ndaruta wira tauni ari huka na twari aingi muthenya ucio mwana wakwa akiura ni haria hoka akihukanio tari gia kanju uguo andu magatengereria makora hau no mwana wakwa urire na ndiahotire gukorwo ngitaukwo kana either ni andu a taxi kana ni angi a miariro kana ni au mundu uria wathire nake ndiahotire gutaukwo uria gwathire thutha wa ngina bena thiku imwe ni ndakorirwo ngihurirwo thimu handu ha thiku 3 na ndagerire gucaria uteithio nginya Central borithi ngiaga na tondia na hinya no hoti ndario mundu wahurirwo thimu no muhinyiriru ndahuragirwo ngerwo thie hana ni ukora mwana riu ni amakuhuragira nona ndingikwira ni ukahurwo thimu wendi umepoteza mtoto mamenyire nake kana wekirite gitangatho asa ni ndatangathie to ndiari na umenyo ucio ine ndathiurukire ngihenagio thutha wa ta kiumia kigima ningikinya handu ukinoga ngioya ikinya ria kurira kwi Ngai ni ndacaririe mwana na kanitha ndagirire muturire muritu nginya wa kunyarwo ni andu ndare no ritu wa muturire no Ngai ni mwega tondu ni ahete hinya nginya ihinda-ini riri no riu mwana tutire twamona nginya muthu na tire ndakua ngoro nginya umuthi uyu alright tondu mwana ucio ni angiaga nginya kiroto-ini riu ri wari street iriku Moi Avenue aya na angikorwo he mundu wonire mwana thiini wa Moi Avenue kana thiini wa street kana getaga Jane no kwegweta maritwa ungiamuririe muno ni arakaraga gakwira Kamurembo aya gekono no wonire kairitu getaga Kamurembo kanini kari gitakindu miaka iri uguo na kiri uthitiguo na miaka iri uguo na nuthu no ritwa ria original getagwo Jane Wairimu no kwaikaine ta Kamurembo thiini wa street cia Moi Avenue nyina ni huka gwage kihukanio uria riu makiurana na mwana ucio niwe turetha nyina Wairimu ndira waririe mundu ungikorwo wina mwana waku mwire wi guku kwa njanjo atwire ndeta Mary Wanjiru Njuguna no ndihoe mundu wothe ungikorwo wathire na mwana wakwa uririkane kiugo kia Ngai kiugaga ati uria wothe ucaithagia muthini Ngai ni amuriagiria thakame yakwa ni Ngai wa ndathimite nayo ikono uturaga nayo nyumba umenyage Ngai nwako thakame no ikwaragiria no ngwihoe na gitio ungikorwo nwe nari kono uyumirie ukegwa kameme na Ngai ni agugika sisi kama getagwo Shiro na kama getagwo Jerry riu nina watu girls riu ni mundu gwitwo my sister kevoini wagaithio ni mundu gwitwo Shiro wako ya German tio maritwa maya koguo ninyo mwathire na babanyu arakwirire gitare itari okay aya mundu gwitwo no Ngari ni ukunyumira na mundu ugwitwo Kabura witu Kabura no we yometie wira okay omioro uguo ta kahuno ka ndengu ndenda wambe ume ni ndiroka na hau uguo kana abatara horera ro uguo Kabura
Eo gwĩciria yarĩ o mĩaka ya tene mũndũ gwĩtwo Chalo. Ate Stacy ugire atĩa? Ugire maũndũ marĩa ndũgwĩka ĩ? Ũgũtire riboti? Nĩmanyire nĩguo ũgũthiĩ. Nĩmanyire. Manyire ndeka atĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira. Si hivyo aya ngeithi kũrĩa kwĩ Rahabu na gĩkundi gĩa guoko wa Kanunga mageithĩke mũno na pole kũrĩ MCA former MCA Gisho nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwana wao Godfrey Njoroge Chege nĩ amũcatha Kamau wa Mũthanga na andũ othe amaroria makongeni tikĩgeithĩke mũno. Mũtumia ũcio angĩkorwo nĩ mũranjigua nĩ mwaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cũcũ wao etagwo Kavura na guka wao etagwo Njoroge. No mũno twambe tũikare rĩu haha he mũndũ gwĩtwo cũcũ wao Kavura arĩ wa mũndũ gwĩtwo Njoroge. Aya na mũtumia ũyũ nĩ mĩaka ĩyo ya tene metha rĩu makĩũranwo. I think that was before or maybe before after independence gwĩciria. No nĩ njũĩ Ngai nĩagũgũteithia. Karibuni sana. Ũhoro waku mũthee? Ingĩra harĩa ndũkamake. Na mwĩ smart mũno. Nĩ mũramenya ũguo tathiĩ harĩa maitũ. Thimũ yaku nĩ haha. Arera ũikare hau nĩguo tũkĩarĩrie. Ingĩraio na inyuĩ. Yeciria atĩrĩrĩ, rĩu merĩ no mũkũrũ. Aya, rĩu gĩtĩ nĩ kĩmwe nĩ tũkũmenyanĩte. Maitũ, wĩ mwega? Ũhoro waku? Nĩ mwega. Rĩu rĩ, haha mũrĩ a nyina ũmwe na ũ? Na nyina wa Kavura. Ndoria haha mũrĩ a nyina ũmwe na ũ haha? Aca, aya nĩ ciana ciakwa, ũyũ nĩ wa mũrũ wa maitũ. Nake ũyũ nĩ mwana wakwa. Nĩ wona rĩu we ndũrakũra nĩ tondũ wa kwaga gwĩkĩra matangari ngoro. Ũgaikara wĩ mũndũ mũkenu. Ĩni. Rĩu rĩ karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Asante. Rĩu rĩ we hamarĩtwa wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Veronica Nduta. Veronica Nduta. Kuma kũ? Kuma Moro. Gũciarwo waciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo Mũcorue. Mũcorue. Nĩ ndakũmenya. Mũcorue. Bara nĩ mwekereirwo rami? Aca. No ya gũthiĩ rĩu hau cenita rĩ nĩ njĩkĩre. No ya gũtonya ũguo icagi rĩ ti njĩkĩre. Aya. Ndũgakĩmake. Rĩu rĩ aya wanjĩra nĩ ũmwe nĩ ũyũ. Ũyũ nĩ wa mũrũ wa maitũ. Ũikarĩte thĩ. Etagwo. Ena microphone wĩ mwega? Nĩ kwega. We wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Chege wa Kĩrera. Chege wa Kĩrera. Nĩ rĩtwa rĩu nĩrĩo officially. All right. Kĩbandĩ-inĩ. Mũtumia ũyũ nũ harĩ we? Nĩ tata. Nĩ tata wanyu. Thengiũ. Haya. Rĩu rĩ twĩna mũthuri wĩ harĩa wĩ mwega? We wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Karũri. Mũtumia ũyũ wĩ haha nũ harĩ we? Ũyũ nĩ maitũ. Ũyũ nĩ mami wanyu. All right. Nĩ akwĩraga nĩ kũrĩ andũ anyu morire? Nĩ ananjĩra. Agĩkwĩra ũ? Ona guka nĩ anjĩraga rĩu baba waya tondũ nĩ agakwĩra nũ wanyu morire? He mwana wake wetagwo Wambui. Wambui nĩ mami wao. He mwana wake? Wakuire. Akua rĩ. Mũrĩa warĩ mũthuri we rĩ. Agĩkua ciana. Agĩkua ciana. Ũcio wakuire etagwo atĩa? Ũcio wakuire. Ũcio rĩu tata witũ ũcio wakuire. Wambui. Haya. Nĩ ndona nĩ wakinyia hau nengera hĩndĩ horero. Haya. Rĩu rĩ Veronica. Kĩangwĩte Veronica. No kũrĩ gĩtagwo Veronica. Rĩu rĩ mũndũ ũcio wakuire etagwo atĩa? Atĩ wakuire. Mũtumia ũcio wakuire etagwo atĩa? Wambui. Na rĩu Wambui rĩ aikĩtio nũ? Nĩ muobe twamwĩtaga muobe no etagwo Danieli. Hĩndĩ ĩyo maikaraga kũ? Maikaraga Kiambu. Na kũrĩa gũgwĩtwo rĩ
Kivuvuti nikuo andĩkĩtwo wĩra. Koguo we na Wambui ũngĩmwĩta atĩa? Wambui nĩ mwarĩ wa maitũ hĩndĩ wao Kĩhinganda. We nĩwe Kĩhinganda? Kĩao gĩa Kabura. Haya, koguo rĩu Wambui mũrĩ a nyina ũmwe? Tũrĩ a nyina ũmwe ng'a. No we nĩwe warĩ thutha? Niĩ ndĩ Kĩhinganda kwao. Koguo rĩu ciana cia Wambui mũtiacokire gũgaciona rĩngĩ? Aca. Na baba wanyu nĩ akoragwo akĩmũhe ũhoro ũcio? Baba ona wa kĩrĩ 62 rĩ nĩguo Wambui okĩte mũciĩ 1962. Ena mwana wa ũrĩa atigire mũnyinyi wĩtagwo Mũigai. Amũtigire kũ? Tigwa agĩtigire mũnyinyi kanini nĩguo okĩte Mũcorue. Oka Mũcorue rĩ ndacokire rĩngĩ na ithuĩ ona akua tũtierirwo nĩ akua tondũ akomete Kĩambu thibitarĩ. Tũtierirwo nĩ akua. Ithuĩ nĩ marũa marehirwo. Hĩndĩ ĩyo kwakoragwo marũa. No igua Stacy gwakoragwo marũa makandĩkwo magatũma magaikara kĩndũ ta wiki ta 2 kana 3. Nĩ marũa mokire. Rĩu baba waya agĩũka mũciĩ kwĩcũwe waya. Hĩndĩ ĩyo koguo kwarĩ na ta kĩndũ 1982. 1962 nĩguo okĩte. Ana wĩyathi ndwarĩ mũheane. Aya 1982 rĩ agĩcoka agĩũka. No 62 nĩguo okĩte. Okĩte Mũcorue. All right. Rĩu ndacokire rĩngĩ. Na rĩu ciana ciake rĩu nĩ wakĩiguire aciarĩte ũna. Aciarĩte Ng'ang'a na Wairimũ na Kabura na Njoroge na Mũigai. Mũigai. Acio othe nĩ harĩ mũrĩ mwakĩona? Aca. All right. Mũndũ ũgwĩtwo na Ũngari gwĩcia mathaa macio maitũ nĩ mega. Rĩu cũcũ rĩ ndĩragwĩtire ndagĩ kũrutwo kũu guothe. Na nĩ wĩkĩte wega. Nĩ tondũ rĩu rĩ nĩwe rĩu we nĩ ũgĩkũrire. Na ndona rĩu nginya ũkĩrĩ na andũ agima. Na waya nĩ maciarire gwĩcia nĩ ũretwo maitũ rĩa kerĩ. Ndĩ mwĩte ona nĩ ndigire mũciĩ. Rĩu andũ acio mangĩgacoka ningĩ moimagare rĩ mathiĩ macemanie na ciana cia Wambui wanyu rĩ macoke igua atĩ kwĩna ũthoni rĩ mũgĩcoka kũrĩrĩria na andũ nĩ maciarire mũgeka atĩa? Rĩu tũtingĩ na hĩndĩ ĩyo maroka tondũ nĩ maciarĩte na nĩ amwe. Rĩu nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ mwana nĩ acokio nda? Aca ndangĩcokio. Githĩ ndũgũkĩona nĩkĩo tũkĩendaga gũkĩruta wĩra ũyũ? Na niĩ ndenda kũmwĩra atĩrĩ Ngai nĩ akamũrathima. Tondũ tũtũratũragia rĩu ciana ta icio rĩ tũngĩciona atĩa kana tũkamenyana na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu rĩ nĩkĩo gũgĩkoragwo na tabarĩra ya njanjo. Ndĩrenda ũkĩhorere oro hau nĩguo tũkĩmenyekana nĩ rũgakĩenja. Rĩu gũkũ nĩguo tũgĩkoragwo nĩ njũĩ nĩ mũthikagĩrĩria njanjo na mũkerorera. Nĩ ikinyaga kũrĩa Mũcorue? Nĩ ikinyaga? Ngai witũ akĩrĩ mwega. All right. Rĩu we nawe mwĩroreri wa Kameme TV nawe ũrathikĩrĩria Kameme FM. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na nĩ mũnyandĩkaga message cia bata mũno na imwe ikandeithia o wĩra-inĩ ũyũ ndutaga. Asanteni sana. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndenda ũkĩrũgama oro ũguo. Ũgwĩtwo Stacy witũ nĩ ũndũ wa 1 2 3 nĩ ũkũrũgama. Ndona anga nĩ twaihũra mũno no Ngai akĩrĩ o mwega. One rĩu ũguo nĩguo ũgĩikaire mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu rĩ kwana atĩa? Rĩu rĩ kaĩ wacenjia? No maũndũ koraigua atĩa njĩra tu? Na mbere rĩ na andũ kũhana guo karĩ kĩa kũnyita ta njĩra? Ai aca njĩra tu mwana witũ njĩra
tondu hindu ĩngĩ maitho matiuma na ũru matiũgwĩta maithori rĩu rĩ kagwathia atia na ũru okay kaũraigua kĩũndũ kĩrĩkũ aca njĩra tu aca no maithori maraimora ũguo ũyũ ũnjĩrire nũ ũmwe nake nĩ mũirĩtu akora ndĩta wa mbũi rĩu gaka kangĩgwĩta atĩa cũcũ kangĩgwĩta cũcũ atĩ gatuĩtwo ũũ wa mbũi wa mbũi nũ nĩ mami nĩ mamu wanyu wa mbũi rĩ no ũririkane sister ciake nĩ twaragwo nĩ mwana kora mũkũrũ wa Njirũ na Nduta na Ngũgĩ okay atĩ Nduta na Ngũgĩ githĩ tiguo rĩu we wa gũciarwo 19 cigana ndingĩmenya tũtiagĩthomire ndũngĩmenya nĩ mĩaka ĩrĩkũ ũgĩciarwo nĩ kwarĩ na wĩyathi cũcũ wa iria akĩheana iria twarĩ twana tũnini cũcũ wa iria mũthũngũ waheanaga iria cũcũ wa iria etagwo cũcũ wa iria mũthũngũ mwarĩ twana tũnini rĩu mũndũ arĩ mũnene nĩ ng'ang'ana wa irimũ yo nĩ mĩaka mĩingĩ cũcũ wa iria ti wa thaa ici cũcũ wa iria nĩ wa gwĩciria mbere rĩu koguo mamu wanyu etagwo Wambũi wa Njoroge Wambũi wa Njoroge na oiga nĩ kwarĩ na tata wanyu etagwo wa Njirũ na Nduta na Ngũgĩ no wenda gũkamamenya wendaga kũmenya andũ acio na nĩ wega ũkĩmenya kana mamu wanyu nĩ akĩracĩirio nĩ hau ndiũĩ atĩ baba nĩ akĩnjaga atĩ nĩ agũrĩte mami na akaguraria all right ndikane gũkĩheha gwakĩheha rĩu remote ngwĩciria ĩmwe na ũcio Stacy horia nĩ horia all right nĩ twahoria kanyamũ kau cũcũ cũcũ wĩ mwega woi sorry nĩ rũgũthira nĩ rũkũnyitaga ũguo all right rĩu rĩ na rũkorora rũu nĩ twakĩrwĩra rũkĩrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo twambe tũrĩkie biacara ĩno tũrakĩruta haha rĩu rĩ rũkĩhorere twakĩrwathe rũkĩhorere rĩu tũkĩrĩ na madamu wĩ haha na madamu wĩ haha rĩ nĩ kũrĩra ararĩra na gũkĩragwo thakame ritũ gũkĩra maĩ na nĩ ngwenda ũmwĩre we wĩtagwo ũũ njĩtagwo Veronica Nduta wa Njoroge na mũtumia ũcio ũretwo Wambũi rĩ nĩ ũmũĩ Wambũi nĩ mwarĩ wa maitũ nĩwe warĩ mũkũrũ na nĩ akĩrĩ na ciana aiguire na ciana wetagwo atĩa ũmwe etagwo Ng'ang'a ũrĩa ũngĩ wa Irimũ na Kabura na Njoroge na Mũigai rĩu ndĩrenda ũgĩkũmakia Kabura karĩa twairie ũhoro wako rĩ nĩko gaka gaka kararĩra reke goke gakĩgeithia tata wao na tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka ya ngwĩciria nĩ mbere ya wĩyathi ũtaheanĩtwo o hanini Mũigai nĩko karĩ kanyi ngwĩciria rĩu mũtumia ũyũ tũkĩmũ-estimate ngwĩciria arorete o mĩrongo yake ĩnana tondũ agĩkorwo tũtũ nĩ twana harĩ we nĩ ciana rĩu Kabura ndakĩrĩkia wĩra waku ndakĩona mwathani nĩ Ngai amũtikanaga maũru akamũgitĩra nĩgetha mũrutaga amen rĩu no ndakũrehera tata wanyu nĩ ũkũigua ũkũnjĩra gati kĩndũ no ũkũiguaga atĩa na kũu thĩinĩ ta njĩra nyũmba ũrĩa rĩu ũkũiguaga atĩa nĩiguaga kaũndũ ũkũiguaga kĩũndũ o gĩa kũrĩra tu nĩ thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ ndũkĩmũhagire ngĩ rĩu tũkĩrĩkia ũhoro ũcio alright ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo ithuĩ nĩ twakĩrĩkia na tondũ nĩ thaa 4 na ndagĩka 1 na tũgacokia ngatho mũthiĩ wega na mahoya mau mwatũhoera Ngai aromaigua asanteni sana amen ithuĩ ona ithuĩ tũkoigaga tũrĩa ona 1982 tũrĩ andũ akũrũ mũno thank you all right thank you so much aya